tugicokereria riri ikireka ritu o ringi ria tabarira itu ria muthenya wa umuthi ndakorwo ndona handu CS Munya akiaria kauga ati akiaria na arimi akuria mwena wa Meru ati BBI ni rokire kunyitithania Kenya nigitwa kurigeria muno CS urore muno horo wa ngigi itigagukara guko ikoyo-ini ona korwo tungatiri maranjira niturakaritie Ngai ukororwo niri kana kurakaria Ngai kana kwaga management gicingirire Kenya o ringi tukiririkania thirikari mweri 28 December na muthenya wa muthi ungirora calendar uthi uguo ni ukuona ni mweri 17 kungiuka ate gutuike tutihota kuhurana na ngigi reke tuke kuri we wanjira tukaru biacara ugakira why ng'ombe uriukate utuike no woya ciringi 20,000 na patience tondu kuratuika mbeu njithe thina uria mena guo ni ati matire na gweterera matire na wetereri weciririe ate ona ko ni wika maundu mange no ndona specialization yaku ni ya ng'ombe ni wa mbere ndiretwo ni undu wa ng'ombe ikandwara cukuru ikahe irio na ikahumba kuma ndirio kanini nyonete mami akirima thimagwa kireo na mahitia here and there akirima agitu provider through ng'ombe gigia a lot of interest from that interest ire ndarikia cukuru ri gigithiurukanga na maratathi gutiri undu raumirira gutiri undu raumirira kogo marketplace ni rehire thina nona ndi college ri ndagika tu biashara tungi ngisaveaga na ngisaveaga uri thoma ri no ndathomaga no raiga kanyamu we college ugo na a lot of time ambiriria hauri kwanja wimbe unjithi urore interest yaku ni iriku ako ni ng'ombe kana ni nguku kana ni nguruwe kana ni mbuku urimi wina mbia na ni kuri slogan itumagirwo ku attract the youth there is money in the soil na ni mekunyita no ndungi turerwa ati a youth marenda farming ikorwo i sexy how ni through applications itaici na other digital technologies iria iroka guteithiriria ona we ugikaga undu ungi kana urarima full time ukahota gukorwo na patience no ndirakirwo ni murorera nturorera urimi tiri gukama murenda service murenda andu angi marime andu angi makurie mboga nunyu murenda ku occupy space ino ya service turorera niki turorera ni undu omwe oguo ndakweta riu nie ngikura niguo na mami akirima no na arima mami netanaga toka njiku kameiria gikombe kimurugire murimi mugeni uyu woka sai ucio tiguo urimi wa biashara ati mundu ni oka gucera ukamuherita igiri ko ni nduka warutira mundu mutu gicera roka ndungihe reke gukwenderia ugure rita igiri nguherita gwite kimuri na ndoka no ukonde kunyenderia iria ugure rita igiri nguherita arafu ndungiri arimi kaingi taruta mami ng'ombe ni yaheo ndume no yaga stroke au nekira calendar-ini ithu ni tuya ni twakaba mabuku eguturoragia ng'ombe no yaheirwo ri ndume maundu ta mau tukehereria murimi ona mwithi stress ona kana mukuru ng'ombe yaku yaheo ndume wekirirwo digital records ici ri application ni ri kuririkanagia via SMS ukero tarora wajiku kani anyitirie no kimurora ri ukurora ABCD to guthii kurora fua no athomeire ngirigaca ni munye ndithomeire ngirigaca no ndakimikire secondary but my co-founder niekite ngirigaca kare githomo kiria andu marathoma ri na muno ciana iria irarikirie form 4 ugire ati urimi wina mbia no kwina kindu gitagwo innovation riu tigata digi ni innovations ingi iri kuciri horo wigie ta riu kunjira atiriri one scandals iria ciana korwo thiini wa urimi ni nyingi ta riu tumakia rume twaririe ndeto cia kwiru tukimenwo muno tukira andu ati matie kuhenia aria angi ati itumbi ria kwiru ni medicinal is a magical egg tumeraga ni amino acids nyingi ngicoka ngiwaigua ningi tone no magirira mucwe na kimiti ati ciembu ciina mbia muno ihe igitiga guthoma igitonya badia igithamirio ingi cigana karamu gaka ati muguri uria wari umerora aya ri
ndokire ciĩmbu ciihũrĩte na gũkũ mwena wa mũkũrũ-inĩ ciihũrĩte ndũnyũ haya gũgĩkoka gũtuĩka hĩ kwĩna thoko njega mũno ya mathugumo ma mbũkũ ritarĩ angĩraumanga ngiri rĩu ndarigagwo kabũkũ rĩ nĩ ha ũrĩgategera mathugumo nĩguo atĩ rita ĩrĩkĩigana ĩhĩ ng'ombe rĩ ciĩna mathugumo atĩ waikara na ng'ombe no nihe mathugumo ma ng'ombe tondũ mathugumo marĩ nĩ marendio ngakona tatũ demystify ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio wagweta atĩ maũndũ youth ĩraigua nĩmo mega mbeca no ũgakora maita maingĩ nĩ scandal ndĩma ũhoro ũcio wĩ kuo na nĩkĩo tũ-advisaga mũndũ ona ũkĩanjĩrĩria ũrĩmi waku wambĩrĩrie when informed uko wina knowledge to kuigua na kuguo ati ngania ni ararima mbũkũ agacira muhe mbia nayo kanjĩrĩria no nginya uko we informed. For example tani ngianjĩrĩria ũrĩmi wakwa wa ng'ombe ri ndari na a clear business plan yate o niguo gukura wanjiku kuma haha ugukura no riu wa youth ingire marenda kuigua ati guku ina mbia yatengerire mwena uyu guku kwina mbia ti cia na ihenya ti pap urimi-ini no ciho ti pap no ciho no riu utanjira atiri ndweke tuge ndukiri ng'ombe-ini etiguo uri hakwo ndwara rangi gacuĩrĩ karegemio ri ati na riu kinyua kahua haria kuria cienderio cia kahua riuga ni Macau farmer na tariu ri ni witiagira kuga uguo muno ningena muno ngiuga uguo anake matigwikurira ni riu ri ndu no ukiuga nigucoka conversation riu we arakwira ni ndenda kugira ngai ndo ngakundi na uramwira riu ri reke ndore ng'ombe yakwa kana ni retia ndume riu uria gwikaga ri to uria anja twirire o mundu ekiheo giake na passion yake ndugathi gwika undu tariu nie riria tuingirire guku Inoro studio na uria hana thaa ici ni andu eri tofauti nyingiririo handu ndagemagemio ngiuma ndiramenyeka no uria nguingirite nyuma murimi wa kawaida no ndugakirutwo utanathie no nginya wathie kuria wendie guoya nginya he kiugo riu hindi yo niguo ngwihura ng'ombe ciakwa citigakimake atere ng'ombe ciaku ni ikoragwo ikuwe tari ikikanie no ihure mahati citikire haro cio no ni cinjui na mugeni angiuka no cianie waikara ukimenya kwina mundu nja tari utondo ni njui tiwe kihataga rurugari nake muruti wa wira ari hagwate ndono ndenda gwiciria kana ningukire ma ng'ombe ni kurima rurua ni hata riria ndikuo no ni ndikire mundu ndeithagia na mundu tondu akiwa na business kwina uria ukibangite kwina uria ubangite rucio ni we uri hata no uri cihe no uri kama no uri twara iria ni uri kama ni uri twara iria no ni nake ri ni turi agreement agoka karuta wira ari coko thamu gwanja gukama ni ahota guthii kundu kungi na kungi mathaa maria kuhe service to ndihota kumwandika on a monthly basis ingimwandika oguo ri ni kuwa ndimuriha wega ndehota kurera andu ake no angiuka ndimurihe on a hourly basis agoka karuta wira agathii hangi akahanga. Thank you. Atiriri Joel he kaundu tubangaga na mwanake tuthie tukone Leslie tukone John Cena makirwa na mundu uyu wetagwo heki mundu ki hau wetagwo Monster either jigwari mwana moka South Africa ka me kuria Dubai ungideithia atia kana to ndrenda guthie ri ni akihingite cukuru riu tukubangana ati wetha kana niwe kaniki fatie kurumirira makinya mariku gutigirira ati ni twathie tutina henio na ni tuona game tondu riu no igwa mose agitheka to ni nani nditengeranagia na ng'ombe andu vandeta mubira no ni ndigitengeranagia maundu acio ndimenyaga no nginjuria athaki ndimamenyaga fatie kumenya ki fatie kugera njira iriku ya gutigirira ni ahingite cukuru ni twathie ni tuona na twacoka na ndienda guthie ati gutinda ngithinia mundu to no athie hihi kana Dubai tondu kwina hindi wrestling kana South Africa ndienda gutinda ngithinia mundu ati ningo kare na ndukinjigira kama fatie gwika ate wambere ni ati uguo niguo wega wa
wa wira uria turaruta ati ni ugutuhurira ni ukuya thimu yaku kana ututumire ka message utwire ndirenda guthie kuona John Cena na mundu monster marenda kurwa no twire atiriri na ndirenda kuona John Cena makiro na Brock Lesnar yes no twire atiriri andu mararwari nigetha tukorwo tukumenya atiriri urenda guthie mahinda maya reke tu assume wenana mweri wenana yes ugo twambiriria kwaraniria tene yes kutenda gwathie gatagati-ini ga kiumia giki na giki yes ni tu recomendaga customer magatwariria mbere thutha wa mahinda ta macio kuhanika kana wakamwira athiete kugenda nigetha tugakorwo tukibanga na riu uri egwika ni atiriri ni egutwira atwira ni mweri wenana ri ni wira witu wa riu guthie gwika research John Cena na Brock Lesnar ri mararwira ko ni mbeca cigana haya ketwa si mararwira Dubai mararwira Dubai ha ni mbeca cigana andu aya ri urenda gukoma ndenda guikara haria hahuranagirwo ngundi yes ati ona ni mariuka haria turi yes riu uri understand ni atiriri ni acio ni makoragwo already na packages ciao riu ni twagirwo ni gukwira waikara haha ukuriha mbeca cigana ona waikara haha ukuriha mbeca cigana ona waikara kuria thutha biu kuria utekuonekana ukuriha mbeca cigana ona ningi ri tondu nduguthie kuu no muhaka ungienda handu ha gukoma ri na handu ha no ungi na kuria ningi ni tweka research teo tugakwira handu haha ri niho hega na hara ni ukuriha mbeca cigana mbeca ici mukunjuria ni ndenda gutumira budget ya bia cigana ni ikoragwo very important nigetha tugakorwo hari mundu wothe urenda kumenya uhoro wa rugendo yes ikoragwo budget ikoragwo very important in a way that ni gukorwo gitu guide hoteli oko ni handu ta hoteli kana hari urenda guthie guikara nigetha wone John Cena wega kana budget yaku ni gukinyira koguo ni wega mundu uri urathie agatwira budget yake na nigetha tugakorwo tugeka research turi na tukimutumira packages tondu tutigutumira package imwe tugutumira package imwe igire ithatu nigetha ukorwo wone haha ndari ha mbeca cigana ona haha hangi ndari ha mbeca cigana ona ndege irauma tigiti wa ndege irauma mbeca cigana ona yes atiriri Angelina mutumia ni agia mwana etagwo atia mutumia arikia kuongithia mwana arikia kuongithia mwana maternity urara hanaga tiguo ahana okay haya kana ni athie muiritu ni arehariria gwika uhiki okay koguo ni arenda ku detox niguo gakuo gakamunyita to uguo turai campaign wakora ati kwina andu marekira segenge ni ng'ombe ati hari baturagia cia mwenge cia 2007 orakira kiri mai kira inyatha ona cia jini hau ate uguteithia andu ate ni andu maroria ciuria ni tini andu maroria ciuria riu ri njugire o haria tukianjia mbere ya gwika shopping ri ni nyenda kuona niki wina kio na riu ri wardrobe ni kuigayanitie ni haria tuga wardrobe riu ni twanjagia uria ukiuga ringi nguo cia thiini icio ringi tutigukiaririria twacoka tugathie uko ni night ni njeri ukomaga na kiita mutumia tondu hau niho atumia maguaga tikuga ati tondu ni ndahika ndina ciana igire ithatu ngikire sengenge ni ng'ombe riu ngagikirora oko ndu riri ngakuria gitumi niki na riu ngagiku recommend gakwira riu ri no nginya twikire uhoro uyu budget-ini kuria atumia maturana mitokio nao mutwe koguo ucio ni uhoro ungi tuko tukirora tugacenjia yani maundu maku mothe makeover yes makeover
kiugo nikio kiugo ndio digital yes kiu nikio kiugo nake wajigone kunyenderia nguo arabu riu haha mutumia acokagia mwanari muno nituongagirira weight ugagikora ringi mwiri waku ukorora ari na kafiga 8 kana ki ugakora ringi riu ndani ya neneha ndi uria kwihumba tuko turi urekagira ringi riu ni racuha ndiraigua wiganire muthuri nake ringi ndarenda gukwira tondu akugwetera amwana ni kurira ikurira ndukoguo ruho niho njukanga kwira riu ri kwi nginya micibi imwe yaku uhanda ukondu gukorwo ugika exercise kana ona ukorwo ugika ni ugukorwo ugi exercise ni ngukuonia kamwira ukinyite hau ri ukorwo ugikira ngui hana atia na mwiri waku ru tondu ni wacenjia ri ukwihumba ki niguo ukorwo riu nurahana bado yes no gerera weight no uhana wega bado takejorerie urikaritu na mundu watawa kweta engineer Moses Karanja riu re taithu no twikire jini ingi ndirona ngaruku guku na gakofia kage karathio riu ri hau ndirakiona ni advise kandu nginya hari miaka ati we kuringana na ndakuona we ndugagikire nyamunyano no nginya tukigwete tondu riu ni ndoka wira ri ngwira ma maria ringi andu mategukwira uigue witikie kana orege no ni kutira no ni gukwira mifuto yo rakigweta rukite ri kwiria ukionaga timitaruku muno nukona ringi ni kanyamu kahana style ni ngurani koguo riu kwi ungikira ukorwo ringi wone nuratwarana na age fulani no kwi ingi riu ukoraga kiero giothe kinja riu ngigikuona no cio riu nona riu ni ngwikwira ndiritu aca igakanda ucio na gutire gikero hindi turathi shopping na te gutwike ni ngukugurira mubuto to ucio no riu ringi tungigaina kimwana ringi tugege kana zaid kana secondary riu yo ni ramaka riu koguo riu hau ucio ni ndo wa mbere ngwamba gu consider kuringana uria kireretwo na kuringana kana wa tauni kana wa gicagi katwaciumurire mundu hihi muthuri wa PCNA kana wa kama kana mundu uri gaturwa gateini riu kuria ni nyonaga mena baji na magoti igukumoka kuria turi na ati mundu uyu ni munene gaturwa thiini wa kanitha kana ringi mundu ena gaturwa thiini wa thirikari ate riu ate wira wake ni uramuma thutha kuria ri hau na wathiaga ata riu ni gukuringana tondu riu wa mbere ta riu no uguo hana ndi haha no riu ungingora ngiruta wira ukugora ringi ndina raba hiukite uru muno tauni ona ndugwiciria nini tondu riu nona ni ndirakua no riu he haria ukiroraga ukona riu ukorwo ni giturwa ri nikio ndiraiga no kwi image riu wakinya ko ni haria kanitha ri kuria wagiguka ukihana oka no ukawira wagigukuhana no waima haha ni wathi Mombathari ndiraki expect gukorwo na nguo ici ningi no acenjia koguo mundu ni agigukorwo ena wardrobe ati kurathiuku kana ni guturathi o bus ndirathi section ino tondu kungitwika ni gwatwika riu ni wera mutumia waku ni gutwara dinner ndagiwe guthiu hana agigukorwo na ka dinner dress handu wardrobe ekuharukia hwaini athie dinner na wone fiu mundu ni ekwihariirie no riu kiria twikaga uikaraga ugeterera riu watwika riu no guthiri ngetuge mundu ni ero ni guthiri nge Mombatha hindio niguo ararigwo riu ri Mombathari akona kuwe jeans akinya kuria ri kwi urugari riu akajia kugura ringi tunyatha tutaramuigana twagigukorwo twihariirie maundu maya mothe na ni undu muhuthu muno tondu nguo cikiri okuo nduka-ini ta twire atiriri niki itumaga nyone rika rianyu no aguraga kuo kana wikite gakuo no ni enda gwikira karithu ndakira karithu ngarigwa atiriri gangi kai ugikira ndukuririkanaga ni karithu ni gaki na agikaririo haha uguo tiritiri riu kiria gwikaga ri horo wa mwihumbire ri ni wajagio haha kiongo wajagia kiongo tuna kari undu muhuthu muno gukira ukoya nguo gathi no kiria ungikorwo ndwitikirite uri uhana na kwitikira ati uyu ni mwiri wakwa na ni njagirirwo ni kindu kihana kindu yani tuge riu uguo mundu ni ekiraga ka dress ni arenda ringi kuonania ciero no akinya haria njaria ngakona tini riu gutindagika uguo akigucha ni kana ni okire interview ta haha ni ekumenya ni interview no ari gitindagika uguo no ni ekumenyaga ni tondu ndekwitikirite nake titikira kaiga nie hakwa ndiagirirwo ndigukorwo njiganire na kindu fulani
na nikio njugire no nginya tumenye personality yaku ri ihana atia tariu ndahota kumwire kunjiraga ringi mundu anjire kiratu kiu ri ni kiraihu muno na nona iritu magikira ringi kiratu kiraihu athie tauni atinde agithio no kiratu ti kiuru we niwe utagirirwo gukora gikira ringi that ningi agirirwo kwanjio hanini athia haicitio uguo nginya age confidence iyo no riwona mundu tondu neronire ng'anie nakio ona ni ngwikira hau niho mahitia mokagira kwa kwitikira tondu kwina evolution nene muno ikoretwo igithie na mbere hari uhoro wigie mihumbire tariu Mose erika-ini ria macaria thiku katwacium ni athie date handu tondu ni agietha mundu uria kairitu kangiuka na nguo uguo ri no menye goka giciritie atia either kana interview kana kwa wabici kana mundu nguo na muno ya mutumia kana muiritu iria angiuka ekirite ni sendaga message nguo ni yaragia fio nguo egukuhe uhoro wititie kana urege nguo ni gukuhe uhoro kuingira haha ri ona utambite kwaria it's human nature ati ndakuona uguo ona utangweteire wiu kana wikaga atia already ni ndamba ndatua kwi undu ndacora mbica yes ndamba ndeciria muiritu uyu ri hana ukwe serious kana uyu ri ni ithako kana uyu ri ahana atari kwi uria na ni mundu wothe na tuga judgment ti njega no niguo tumbitwo koguo riu ni njugaga okorwo nurenda andu maku reke njuge na githungu hanini dress the way you want to be addressed agiko ni ndenda kuheo gitio reke nyambe ndihe gitio ati ndakinya ha ndihumbite ni urandora guoko na muiritu ni hete gitio nayo kahe gitio no ndingigiuka ha ndinjaga ndoka interview na ni dry expect ati ni guheo gitio around tau to mothe aria magithiaga riu rika ria Mose tondu ithuĩ riu tutingigithie kuu ri thiku ici kwina tunyamu twitagwo tucina tabu ndeciragia cina tabu ciaikaragirwo ni arume ito nio mena mathina no ndakora riu na airitu mecuritie kuria riu ri undu ata muthenya wa Friday ni kuregea commotions andu ni mariyo aria magithia maundu macio iko dress ya riu ri hakwa ngaiga reke njuge gutiri formula njuga specific niyo ya mundu ati tuge ni kwa na andu othe tondu o mundu ni ngurani kwi muiritu gwikira tuge ona kanyatha kau no kuringana na uria ringi kuria arereirwo ni undu anjirie mwana tatu no na thungu magiukwo ni tauni ona ndaramenye na kinyatha athiete uru muno koguo ni undu anjirie tene riu nikio njugaga reke mundu ehumbe kuringana na uria we uri ti uke Nairobi ukore airitu ru marekira kina na ni nikio gwikira na ndumenyerete koguo nathi haria njari urathi ikarite uguo o uguo ugujetie nguo no ru irabu-ini icio ni ukora ringi mundu kuringana kuria imite we ndari na ruo na kamini ni iganire no kora ni iganire ni urona ona ndararirikane nako no kwi ungi wonaga uyu ni tauniria ngane kurekirwo reke njikire yes tukwamba gwikiria na ndirandikirwo ngerwo ati kwina cio nguo itarekirwo ni atumia thiku ici ni njui ni gutumenyithia maundu macio njui kiuria kiu Mose ni agukienda muno ugithikiriria tukwamba gwikiria tugicokereria kaida tari harani gutuko tukiuga horo